Itũra-inĩ rĩa Kongo gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ tũcerete mũciĩ-inĩ kwa Ephantus Wachira na mũtumia wake Rebecca Wangari Wachira, na ona thengia wa thabarĩ nditũ ĩrĩa magereire, mothe-inĩ mao nĩ mahotete gũkenga kumana na mwĩhoko ũrĩa magereire. Tũgĩikara thĩ kwaranĩria, rũgano rwa aya erĩ rũihũrĩtwo nĩ ruo, kuona makoretwo na mũrimũ wa kansa. Wachira arĩ na kansa ya mũmero, nake Wangari arĩ na kansa ya nyondo. Ndambirio nĩ mũrimũ 2022 nĩ ndatwarwo thibitarĩ, ngĩrorwa mbebo ĩkĩaga, ngĩrorwa nyondo, ngĩoneka ndĩna kanja, ngĩrutwo kanyama gagĩtwarwo thibitarĩ. Gatwarwo thibitarĩ, ngĩcoka ngĩũka ngĩtwarwo thibitarĩ, ngĩrutwo nyondo na akĩambĩrĩria kũrigitwo. Ngĩcoka Kenya Embu gwĩkĩrwo ndawa ĩno ĩtagwo Kemwe, ngĩkĩrwo ĩyo, ngĩrutwo kũu, ngĩcoka o 2023 rĩu nĩrĩo mũrimũ woka gũcaca, nĩrĩo ndakoma thibitarĩ rita rĩa kerĩ. Tũkĩambĩrĩria gwĩtua mbeca icio nĩ ciambire kwaga, ciaga mũirĩtu ũyũ nĩebiũranirie, mbeca icio ikĩoneka nĩ gũkoba. No atathiĩte mũno, nake mũndũ ũrĩa warĩ atuĩke gĩtugĩ kĩa mwĩhoko kũrĩ we, na nĩwe mũthuri wake Ephantus Wachira, nake akĩambĩrĩria gũturwo nĩ mũmero, na thutha wa gũthũrimwo mwaka-inĩ ũyũ akĩrwo arĩ na kansa ya mũmero. Nĩrĩo nake ambĩrĩrie kũrwara mweri wa gatano, wakwa mũrimũ ũtemũthiru. Mbeca o bara twathiĩ no mbeca tũretua tũtigĩa kwendia, tũtigĩa kũgwata. Rĩu nake akĩambĩrĩrio nĩ mweri wa gatano, nĩrĩo ambĩrĩrie nĩ mũrimũ wake, nake akĩambĩrĩria rĩu gũtwaranga gwa thibitarĩ nĩ ũyũ, na mongi ũcio maba mongi ũcio nĩ atũmenyagĩrĩra onake ndĩrĩ ena kĩndũ no atarĩ nde kĩndũ. Nduma ya mũtũrĩre mũciĩ-inĩ ũyũ, aya erĩ makĩrigwo kũrĩa mekwambĩrĩria, na ti rĩmwe mũciĩ wanatigwo theri, aya erĩ makomete thibitarĩ. Thutha wa kwandĩka kiriniki keveri mpotage kindu gĩa kũrĩa, ngathĩ ngĩkĩrwo mũbira nĩ warĩre mbia, na mbeca ciarĩre katwakobire, na ngimo nginya ũmũthĩ tiri ciarĩbĩkana. Wachira akoretwo akĩhũthĩra mũberethi wa irio kuona itingĩgera mũmero-inĩ, na mũndũ werutagĩra wĩra wake ũmũthĩ ũyũ no eteire aheo irio. Ndĩthiĩ kĩbarũa nĩcio ndarwara, nake rĩu gũtigũrwo akathiĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩtũteithia aba. Rĩu twekĩrigwo rĩu twathira mbere na mathĩna ũguo, tweka karambĩ, bara mbeca cioneka bara bakirie gũthondekwa gathondekwa, mũngĩ agoka gathondekwa. Gũtirĩ mũndũ angĩbota kwĩrutĩra wĩra tondũ rĩu nĩũkona mũbira ũnda ndangĩoya uma gũcimba. Rĩu niĩ nani nyondo ĩno yakwa nĩ yarutirwe, rĩu nyondo yakwa nayo ĩkoragwo ĩthiĩte ũguo, na ndĩngĩoya nginya kĩbanga nĩ kũrĩma. Mũrigo mũnene ũrĩa ũkomeire bamĩrĩ ĩno nĩ wa ũrigiti, kuona hĩndĩ ciothe marendekana mbeca, na rĩu mendetie kĩrĩa gĩothe marĩ nakĩo. Kĩrĩa tũkoretwo nacio rĩu nĩ mathĩna ma mbeca, tondũ gũkorwo twathiĩ mbeca no irendeka na tũtirĩ kĩndũ. Rĩu mathĩna acio tũkoretwo na maingĩ mũno, nginya tũkarigwo tũgwĩka atĩa. Thibitarĩ twanathiĩ o kũrĩa twathiĩ no mbeca iretua. Tũthiĩte thibitarĩ 4, Kenyatta, KU, Embu na Kĩrũgũya, na gũtĩbo tũthiaga tũgetua mbeca, na kwaga gwĩtua mbeca ti mbeca cia 5,000, nĩ mbeca kuma 10 gũthiĩ na mbere. Agnes Wambui ũrĩa nĩ mwana wao akoretwo agĩtirithania nao thabarĩ ĩno ĩrĩa augĩte ĩkoretwo ĩrĩ nditũ, na nginya gũcũngĩria thĩna wa meciria. Nĩ wathi wetio mbeca ici wetio ndũrenda kuonia mamu ndũrĩ, na ndĩrenda mũthee amenye ndirĩ mbeca, tondũ ningĩ maemenya tũtiona mbeca icio ningĩ nĩ ekũbinyĩrĩrĩka makĩria. Koguo mwĩraga mami ndũkamake bũthĩra ngoro ĩno yakwa ĩna binya mũno, mbeca nĩ ikuoneka. Thaa icio kuma ũkathiĩ kĩoro, wathi kũu kwĩbingĩra bandũ gũkorwo ũwika, ũrĩre ũwika tu kĩũragia Ngai Mwathani, thĩna umire kũkai Mwathani ũtũtiganĩirie. Gũteku ngathi kĩbarũa, ũyũ ndathi kĩbarũa, rĩu weciria atĩ tũirio twakũra nĩ korareterwe, na nĩ wĩceragĩria, ũkigwa rĩ meciria makũgĩa kĩongo. Rĩu bamĩrĩ ĩno ĩkinyĩte mũthia, makĩhoya andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria nĩguo makorwo makĩrigitwo. O kũrĩa twathiĩ tũkaga, rĩu ararĩ agĩrĩirwo nĩ gũtwarwo Jumatatũ, na mbeca icio nĩ tũragire, tũreta karambĩ kanini aba. Karambĩ kau nĩ tũretĩtwe 200,000,
mugwanja mbeci cia 700 itina thengerera ino tuvoe muno tuteithwe njurie Kenya na wendi mwega itutito lutundu nguru tungika tumakinyi mwiso ru na murimu tiruraba tumaruto na mathina matutethie handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itoinĩ ya Kongo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya Gatagati, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.